Gihoka muthenya waku wa Tuesday no thiete na mbere wega gukiririe wega na maundu maku no mathiete na mbere wega ona gutwikane tuthiete na mbere ukihura na kioma gia COVID-19 nindi na ngaja ati maundu no mauko magicoka gukiagira na gucoka uria kurari na maundu magirire tondu gutiri undu uremaga Ngai na gutiri undu uturaga koguo ni mwihoko wakwa ati we uri muna ihinda riega na no urathi na mbere na kugeria nari gukimenyerera haria mundu angihota kuu kungi tugitigire Ngai no kinya tugerie kumenyerera ona utheru maundu motheru na Biblia ni yugite ati utheru niguo wa keri hari Ngai. Cleanliness is secondary to godliness. Na riu gukiri uguo riu ni guthi hinya tungetie na njira ya ihenya marema motetwo rangi gatheti ni turangatia maundu megie gatheti ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation riu marema motete rangi fiu kana headline yao yugite why Uhuru wants to change constitution kiria kiratuma president Uhuru Kenyatta ende gucenjia gatiba ya bururi uyu na kuragituika kuri na hekeke nene muno ya mucemani wa bunge ya Jubilee muthenya wa umuthi kuria thingira-ini wa iregi na gutiramenyekana agenda ya mucemani uyu ni uriku na koguo ciongo nyingi ni ciongo no kuinaini irainaina cia bunge ria metetwo thiini wa gikaro kiu kia parliamentary group meeting kuria riu mundu ugwitwo Dagitari William Ruto munini wa president Uhuru Dagitari William Ruto atanyitwo gucemania na aruna kengetherie ke kuma Rift Valley ta Gideon Moi na mundu ugwitwo Isaac Ruto wa kiama gia CCM kana chama cha mashinani na sorry gatheti no niragikirania is Uhuru to komaradi back kuragituika atiriri kai Uhuru na Ruto macokanitwo tondu riri kinya ria maronekania muthenya wa ira magikenanirira kinya makigeithania matigirio hanini kugeithania ni ndu wa COVID-19 no marageithania na ciego kora riu gatheti no gagikiuria atiriri kai andu aya macokanitwo atongoria ya na kuragituika ati riria president kana mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto alokire imwe kwa imwe in camera andu marari excited kana andu marari caja kumuno na riria arathire podium kana haria kihago kiariria muthenya wa hindi ya madaraka kana mabura ma madaraka kuria thingiri-ini wa iregi a Kenya ni marakorirwo magikenio ni undu ucio kana maratigwo maria makuma kiurania atiriri hihi maundu me marareka kai hihi macokanitwo have they buried the hatchet andu aya macokanitwo riu ndeto yo niyo ingetetio gatheti-ini ya page ya mbere na president Uhuru Kenyatta riu kuragituika ati president hints at impeding vote the BBI document. President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira niaronanirie kamwena ni ati Kenya no igukorwo na kindu gitagwo referendum kana ucenjia wa gatiba na aragikiuga ati gatiba ni gukorwo gucenjia gwa gatiba ino no gukorwo gukirehe mawega maingi tondu gukorwo gukirehe kinya bururi o hamwe nigetha gugatiga gukorwo kuri na mbara cia hindi o hindi na gukorwo maundu makigiana kana makihingicana ni undu wa ithurano uguo agakiuga gatiba riu ni gukorwo igikirora maundu macio na riu arakihint ati hihi gatiba o uria itanyitwo gukorwo kana gukoretwo gukirikana no gukorwo igicenjio na riu ha gatheti no iragikionania riu mundu gwitwo president Uhuru Kenyatta na munini wake Dagitari William Ruto makenete mekirete nguo ihanaine na kinya mask ihanaine thuti na tai undu mwe na iratu ihanaine makiranire kuria hindi ya gukungwira madaraka na riu andu magakirania ati kana andu marakorirwo magikenio ni undu ucio muno na kura tondu marakorirwo magicemania thutha wa mieri iri ria mbere thutha wa mieri iri na andu ni maratigirwo makiaria mararigwo kai kurathia ngatia na ria kuragituika DPR akinyire podium-ini kana kuria State House hindi ya madaraka muthenya wa ira riu kurare sense of javu andu nitakuhauka na gukena na kumaka irahana gatari thiku ciao iria ciari thaka mbere mari hamwe
It was like the old good days, those formative days of the administration when they usually appeared in public dressed in matching suit and ties. Edu korona kanile ta admo na keudo kigito mieri matirega kuona na mali hamwe na korona kana hikai washokoria kwalelia mekiragu ihana ine na makoro magikenanira na tugathie na mbere riu ni ati turangetia muthenya wa mothe ciongo nyingi ni citanyitwo kururuka na guthiururuka olele abunge a Mount Kenya kana abunge a Jubilee ari othe hiye mameterega gucemania maitho kwa maitho kinya Mount Kenya na kuria kungi amwe are metokere weke na tangatanga mako magacemania muthenya wa mothe. President Uhuru Kenyatta na kana Deputy President William Ruto riu ni atanyitwo gukorwo agicemania mucemania-ini ucio na andu ari ang'etheri yake agiteti Gideon Moi na mundu gitwa Isaac Ruto ani akuria kwa Rift Valley wa kiama gia CCM riria magukorwo magicemania thigire-ini wa iregi muthenya wa mothe. Agenda ya mucemanio wa mothe ndikurikanite ona atia na nikio kuragituika andu marathii mari haha kumata kumenya niki giguciarwo mucemanio-ini ucio na kuragituika kwa yago kwa mogaruruku na uria kuragituika uria bunge ya Senate yekire riria ayetete andu thigire-ini wa iregi kana thigire-ini wa iregi agita senator kwa yago kona mogaruruku na amwe ao mahota gukorwo makigothwo nja kana magitinde kwaja ari ni hamwe na mutongoria wa areingi thiini wa bunge ni mundu ugwitwa Eden Duale na mutongoria wa areingi mwene wa muhuri Muchalisha ni Benjamin Waciari na riu munini wake Cecily Mbarire no gutikurekanite wega uria maundu ma gukorwo makihana mwena ucio na riu President Uhuru Kenyatta ni akunyete hanini ate thukuru uria ciahota gugithii uguo ihinguritwo ona gutuika ndanagitenderia ndeto iyo. President Uhuru Kenyatta ugite ati kwina uhotekeku wa cukuru gukorwo ikihingurwo ndumwe na makanitha na orere bururi uthiete na mbere kung'eng'ana na kuhurana na king'uki giki gia COVID-19 araugire uguo muthenya wa ira riria arari madaraka-ini kana mambura-ini ma madaraka kuria thingira-ini wa iregi kuria aramatongoririe. Araugire ruhonge rwa ministry ya githomo no rukorwo rukiranaria na honge mwanya mwanya na kurora karere na maundu mangi megie cukuru na ningi muno kurora safety kana ugitiri wa arutwo aitu ciana igukwo igicoka cukuru. Na riu murimu wa COVID-19 ugithiete na mbere guthagathagia bururi uyu orere bururi ra makire muthenya wa kana urathikane madaraka ya 57 muthenya wa ira na COVID-19 riu ni thiete na mbere igakiruka igakinyia andu 2,000 aria mahutite na murimu uyu gwiko bururi-ini. Riu ni uyu ni thutha wa thirikari gukorwo ikiuga iri na mwihoko ningi wa gukorwo ikiingatana kana ikihitana na murimu uyu. Kuragituika ati muthenya wa ira muthenya wa iyo bururi-ini wandikithia andu 74 aria marahutitio ni murimu wa COVID-19 na kuragituika ati thirikari iria mihango-ini ya gutigirira ati ndeto ino ni yakorwo ikinyiha. Kuragituika ningi riu kuragituika hari andu 1,518 na anana aria marathimirwo 95 riu marari positive kana maronekanire mari na murimu uyu. Nairobi ni thiete na mbere gutongoria kana yo atongoririe na andu 29 aria maronekanire mari na murimu uyu na Ruaraka kurari na anana na ningi Western yetana Dagoretti ana na Lang'ata ana Kibra 3 Embakasi East na Kasarani Kamukoji na Makadara marari na mundu umwe aria maronekanire mari na murimu wa COVID-19. Na tugithi na mbere tugakeng'etie maundu megie COVID-19 riu kuragituika the use of chemical spray both in harmful both is harmful to health. The Africa Center of Disease Control and Prevention Africa CDC and Infection Control Africa Network ICAN have warned further, calling it a waste of public resources. This comes as experts warn that hand washing, sanitizing, disinfecting houses, countertops, office desks, and tabletops, coupled with stay-at-home orders to avoid coronavirus infection, could be detrimental to human immunity. Kuragituika ati ni ruhonge rwa kurora na kuhurana na murimu uyu rwa CDC kuga ati kuhuhiriria kundu gutire na kiria kinene muno kurakorwo
gugiteithiria kuhura na kinguki gya COVID-19 maki ukigondo ciota gukorwa ari guthukagia public resources. Tunnels kundu tunnels ni mihanguru, ta buthi ni ta kundu guku andu kuhuthagirwo ni andu hihi makihitukira kana makioya kindu kana makioya magitungatwa muingi kana kore atari sefio ni kuta kuhugucia ni ko mareta buthi ni ikoretwo igikorwo ikihurwo chemicals na kuragituika ati undu uyu wahota gukorwo ati ndurateithia kundu kumwe kuringana na ruhonge ruru rwa CDC. The chemicals can irritate the skin, mucus and respiratory tract, the digestive tract. Uragituika ati kuhuriria oku muno kwahota gukorwo ningi kumihuthira uru muno, kwahota gukorwo ningi muruki ucio ugithukia kana chemical yo igithukia kinya mahuri kana honge kana muhuhirie wa andu. Na tugithie na mbere tuthiete biu tugagikiona ati riu kinyoni turore Kenya bird complete 26,000 kilometers to return home. Ale mundu roragia kinyoni kiria giathiria atia nayo non famous Kenya bird iria kuragituika ati ikoretwo ikionekana irutanairie muno irathire iguthie kilomita 8,000 kuma Kenya na igathie kinya bururi-ini wa China thiko-ini 5. Kenya kinya China nyoni igathie na thiko kilomita 8,000 thiko 5. Umuthi uyu nirikitie guthie kilomita 26,000 gukinya kundu kuretwo Mongolia. Negathie kilomita 26,000 gukinya kundu gwitagwo Mongolia hakuhi na Russia mwaka-ini wa Russia iria kuria irahurukire kihinda-ini giki kia winter. The water bird kana nyoni ino ya magegania yaumire Mongolia June 8, 2019 na igithie thiko 3 tag they using global kana igikorwo igithie ona thiko makiria na thabari yayo na nikoretwo ikigia na ngumo muno makiria ni undu wa gukorwo ona Kenya ni makoretwo makienda kumenya nyoni ino ikoretwo igithie atia. Ni imwe ya nyoni iria ihithiete na mbere na kugia na igweta inene muno tondu ithiete China igacoka kuma China igathie mabururi mangi no igwa nithiete kinya Mongolia na nyoni ino rikuragituika ati yaumire Mongolia June 8, 2019 na nirakoretwo ikirorwo na kanyamu karia gakoretwo igikirwo ga sensor ga kumonitor uria ikoretwo igithie. Riu umuthi 15 hours local time after epic 26 km road trip including 27 border crossing involving 16 countries. Nyoni ino tuthiete riu mabururi makiri ma 16 na nyoni ino etagwo unknown nyoni wekaine muno. Riu nicokete kundu gwitagwo Kulkin bird breeding station in North Mongolia. The place where he was fitted with his tag on June 8. Yekariirwo kanyamu kau gakomerora Mongolia na yathiururuka mabururi maingi muno na riu kuragituika riu nirikitie gucoka kundu kuu. Remarkable, said Beijing birding. Riu ruhonge rwa maundu megi nyino undu ucio ni remarkable kana nyoni ino yonanetie ucamba munene muno wa gukorwo igitembea gugitembea. Na ria mwico ria nyoni nirakire guku bururi unknown kwa kiri mweri wa April. Ino ni nyoni the few oma nyoni irutire gukorwo igithonga ni kusonga na kuragituika riu kuragituika murimu wa COVID-19 uthiete na mbere kuhutia kaunti mwanya na kuratuika kaunti ile magicigo-ini gia Mount Kenya ironania ati murimu ucio uratabanirio kuu nikuo kurerwa ura being spread locally kuringana na ataalamu. Kuragituika kundu ta Embu, Meru, Nyeri, Murang'a, Isiolo na Laikipia county cini na ruta wira hamwe haha kwa haha gutigirira ni ciahota kung'ethanira na guthie gutamba kwa murimu uyu. Kuratuika riu uratambanĩrio o kuu. Muthenya wa Kiumia Isiolo yari na andu ana na riu kurakionekana guku gutirakoretwo kuri na andu aria mahutĩtio ni murimu uyu no riu ni urathii na mbere wongererekete. Yari na andu ana, Nyeri yari na andu eri, Meru yari na andu eri, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Laikipia yari na o mundu umwe. Kuragituika ati undu ucio riu ni urehete kiagaro county-ini icio
kuria kuragituika ati andu aria mari o kuu nio marakorwo makigwatania nio retwo local content kana riu murimu ucio ntokinyite kuu na andu aria maragwatania riu mari mwena ucio. Na andu a matatu aria maruta wira irabu-ini kana baa-ini ni makorwo magiteithika na mbeca na irio cia gukiheo na mbere ya gukorwo kana kurauga ati before the COVID-19 pandemic stuck mundu gwetwa Banse Muthoni mbere ya murimu uyu ukorwo gituthuka arutaga wira wa bakore mwena wa Murang'a na murimu wa tuthuka mweri-ini wa gatatu. Riu thirikari igika maundu maria measures kana maundu maria macungiririe kinya irabu ikuhingwo na aya ni andu amwe aria makoretwo mari na thina munene muno tondu aragikiuga ati ndakoretwo akiona gia kuhe ciana ciake irio ndakoretwo ona ari na ciringi ona iriku na riu aragikiuga ni maracokeria thirikari ya Murang'a county government ya Murang'a ngatho ni undu wa gukorwo igikiuga ni rikoragwo ikihe andu irio aria ahutie ni mawira mao makorwo magigithogothana na amwe yao ni aya arutia wira a irabu undu umwe na aene matatu. Riu kuria mwena wa Amerika githagathago wari mwari na kiugugoro githiite na mbere na gukiumira ni undu wa andu mathiite na mbere gukorwo makirurungana ni undu wa mundu muiru uria uroragirwo ni muthigari na kuragituika ati riu maandamano me mathiite na mbere gukorwo makirehe thina guku ni San Diego na ninge mukundu gugwetwo California na kundu mwanya mwanya kuria kuroragirwo kana thutha wa kuragwo George Floyd riu oragirwo mweri 25 ohanetio moko na karagwo ni muthigari muthigari muthongo Gigo kinya ona kaya matietekerire gukorwo makimurekereria. Riu borithi riu maraikirie tear gas kana ndogo moki nja wa White House muthenya wayo na kuria andu manegenaga makirurunganaga makimenaga thirikari ya Amerika magiukagira Trump magimwetaga ciugo ciothe riu undu ucio ni uthiite na mbere kuonekana ta hota kuiga bururi wa Amerika bara-ini nene muno na andu mathiite na mbere kururungana mari na uru muingi makiria. Na riu muthia tukarekeria na kumenya ati page ya muthia ati 2019 candidate to know their universities colleges today makiria ma arutwo 600 aria makorirwo makihituka kana magikinyia makithi cia kuingira thukuru-ini mwanya mwanya nicio ciitagwo higher institutions of learning mwaka ucio urathirire thutha wa kigeranio gia KCSE. Riu muthenya wa muthi nio makomenya makuingira university iriku makuingira college iriku mwaka uyu. Riu kiama kiria kirona kirumbanagia na woyi ucio wa arutwo a university college na Central Placement Services KUCCPS riu muthenya wa muthi riu magukorwo makianirira ni magukorwo makiingira thiini wa university icio. Hatiri undu tangaja iri ho ni muthia wa maria twakinyia muthenya wa umuthi maria twakinyia muthenya wa umuthi kana mwisho wa maria twakorwo tuking'etia thiini wa magatheti ma muthenya wa umuthi gucokeria ngatho ni undu we wathi na mbere kunyitanira nani tuking'etia maria mamotetwo rangi ngatheti-ini na ni undu ucio ngage gucokeria ngatho ngakwira uthie na mbere gusubscribe Moses Kanyira TV nigetha maundu magakoragwo mari mega guku tukoragwo tugikurehera ndeto hindi iria hindi ya kunuka na uguo ndukiagire gukorwo ugiikara haraya wagiire guthie hari YouTube wandike Moses Kanyira TV na warikie kwandika uguo urikoragwo ugituona imwe kwa imwe na riu uragikiona ta tuli live and direct uguo ni gukionania ati guku tikuo ugege kiumo guku wekinyia ni kure wira go welcome na wakinya ugiciti down welcome na wagikinya ri ndugiciti down. Thank you ni undu wa kunyitanira nani kinya riria turikorwo
tuking'etia maundu mangi mwanya mwanya. Ngai akurathime, Ngai agutindie wega na agwike maundu mega na ningi agwike maundu magegania. Ni njitagwo Moses Kanyira, ngikwira tunakupenda tena kwa sana.